Nĩ taũni-inĩ ya Nairobi, kũrĩa sacco ciothe cia ngari cia ũkui wa mũingĩ igũbatiĩ gũkorwo tu na ngari igĩrĩ iria irakuĩra taũni ihinda-inĩ rĩmwe. No ũũ nĩ mũgarũ na mbica ĩrĩa yatinda taũni-inĩ ĩno ũmũthĩ, kuona ngari ciuma taũni kwa ũingĩ o ta mũtugo, ũndũ ũrĩa wonanĩtie mũgarũ wa kũhingia watho ũyũ. Mũrũgamĩrĩri wa mĩhang'o ya ũruti wa wĩra Nairobi Peter Mbaya atinda akĩhũra birigiceni kũrĩ amwe a ngari cia ũkui wa mũingĩ hamwe na tuk-tuk matauma na riboti ya atĩ nĩ ngari igĩrĩ tu harĩ o sacco ibatiĩ gũkorwo thitĩnji-inĩ kwa ihinda rĩmwe. Tũtingĩhota gwĩtĩkĩria mũndũ arehe ngari 10 stage kana 20. Mũndũ ũngĩ na ngari 100. Tũngĩgĩtĩkĩria ciothe ciũke rĩu stage rĩu Nairobi na no ikĩigane. Koguo nĩ mũndũ amenye ngari ciake harĩa iriumaga akaregulate igokaga one by one. Hatirĩ ngari tũragiria irute wĩra, ngari ciothe irute wĩra kawaida no maregulate. Marĩ birigiceni-inĩ ĩno, Mbaya augĩte watho ũyũ nĩ ũgũteithia kũnyihanyihia mũhatĩkano wa ngari taũni-inĩ ya Nairobi na kũrĩa imwe cia ngari inyitirwo. Mũndũ ũrĩa ũtarĩ na irima nĩ apply irima, nĩ tũkũheana irima na arĩa menao mahũthĩre marima mao wega, bata nĩ mamenyerere ngari ciao, mũndũ akamenya ũrĩa ngari ciake iroka taũni igĩũka igoka ĩmwe tunyitete ngari 21 na iria twanyita nĩ iria twakora igĩkuĩra bara gatagati. Amwe a ngari cia ũkui wa mũingĩ nĩ mareganĩte na watho ũyũ, kĩũria kĩao kĩnene kĩrĩ kũrĩa megũtwara ngari ciao. Railways mambo ya kusema gari ingie mbili, kitu ya kwanza Railways vile unaiona hakuna stage. So the first thing the county government needs to do, first they need to have demarcated areas for these vehicles to pick their passengers. No kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩa gũthaitĩra wũigĩrĩrĩki barabara-inĩ David Kĩarie, augĩte watho ũyũ nĩ mũritũ gũkinyanĩrio. Nĩ tũroria kanjũ ĩnyitane na ministry na andũ arĩa othe mahusikaga na maũndũ maya ma barabara nĩgetha moke na solution ya gũteithĩrĩria Nairobi, solution ĩgũikara. Watho wĩgiĩ ngari cia ũkui wa mũingĩ atĩ no ngari igĩrĩ harĩ o sacco ibatiĩ gũkorwo igĩkuĩra gũkũ mũciĩ-inĩ wa Nairobi ũgũbatiĩ gũkorwo ũkĩambĩrĩria kũrutithio wĩra mũthenya wa ũmũthĩ, na kĩũria kĩnene kĩrĩa ene ngari ici marĩ nakĩo nĩ atĩ kũrĩa megũkorwo magĩtwara ngari ici ingĩ ciao. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.